Ni timu ya taekwondo ya Mai Mahiũ mwena ũyũ wa Naivasha igithii na mbere na meharĩrĩria mayo mieri ina mbere ya kuha rũgendo guthii bũrũri wa Germany kunyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia kĩmabũrũri cia mũthako ũyũ cia kĩama kĩa ITF. Ona mĩhang'o ĩno igithiaga na mbere gatagati-inĩ ga timu ĩno na guthii Germany harugamĩte kĩrĩma kĩnene kĩrĩa nĩkĩo mũigana wa ciringi mirioni 3.9 nĩguo gũtwara athaki 16 a ikĩro ithatũ ngũrani harĩ mbĩtĩka ici, kũrĩa kwaga gwakĩo no gũtũme kĩroto gĩkĩ kĩage kũhinga. Ta last year mweri wa January nĩ twathire kũrĩa Uganda na tũkĩheo kamweke ga kũhũndi world champion gũkũ thĩinĩ wa Kenya, na thutha ũcio rĩrĩa twokire gũkũ Kenya tondũ tũtikoragwo tũrĩ recognized na kwaga ũnyitanĩri mwega na thirikari kana na nene arĩa mararũgamĩrĩra, kamweke kau gathire kana karathire mwena wa Ethiopia, na rĩrĩa kathire mwena wa Ethiopia nĩo marahũndire mweri wa August ĩrarĩ ya African, na thaa ici ũguo next year kamweke kau ningĩ karathie mwena wa Germany kuma date 24th nginya 29th mweri wa April. Timu ĩno nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũgĩa kĩgĩna gĩkĩ kũrĩa marauga nĩ mageretie kũringaringa mũrango wa rũhonge rwa mathako rwa kaunti ya Naikuru, no thutha wa kũhingũrĩrwo na gũikia mendekithia mao merirwo kaunti ndĩrĩ na kĩgĩna kĩu. Meharĩrĩria-inĩ marĩa twĩ namo ma gũthiĩ Germany, nĩ tũkoretwo twĩna timu ĩrĩa yathire Ethiopia na nĩ tuongereire angĩ aingĩ tondũ twĩna andũ 16, koguo twĩna categories ithatũ, twĩna blue belt, twĩna red belt na black belt. Marauga nĩ ũndũ wa kĩeha kuona timu imwe ikĩheo igĩna nene nĩguo ihote kwĩgatĩra tigiti wa gũthaka ikĩro cia kĩmabũrũri, ĩndĩ iria irĩkĩtie kwĩgatĩra tigiti itikoretwo ikĩrũmbũiyo. Koguo no tũhoe county government na national government magerie kũingĩra mashinani, especially the CS na CEC wa the counties, moke ground manyitane na coaches arĩa meko maratũrĩnithia mĩthako yothe bila ubaguzi, nĩguo tũhote gũtwarithia kana kũhe kĩrĩgĩrĩro mĩthako itũ ĩrĩa ĩrehagĩra andũ ũtonga. Kũringana nao, kwaga kũrũmbũiyo kwa mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũtũmĩte Kenya ĩte mĩeke ya gũthagania mbĩtĩka ici. It is a starting game and we appreciate. Not only starting, it will never perish. Starting, it is going to bloom and blossom, and being a sport in Kenya, it is going to be a star. It will twinkle forever, and that is why we are seeking sponsorship to at least explore even in other countries. We are expecting to go to Germany, and that is why, because of our little finance, we need support from you people. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ timu ĩno ĩrekora hatĩka-inĩ mwaka ũyũ, kuona mweri wa kanana timu ĩno nĩ yagire ciringi mirioni 1.6 cia gũthiĩ bũrũri wa Ethiopia na yahothithia kũgerera harambĩ yonganirie ciringi 300,000 iria ciarũgamĩrĩire athaki 5 handũ ha 20 arĩa mathĩrĩirwo. Na ona thengia ya mũritũ maingĩ marĩa magereire matiagire kĩndũ mokire nakĩo mũciĩ. Kũringana na mwarimũ Anne na Mai, kuma mũthako ũyũ ũthundũrwo mĩaka ĩigana ũna mĩhĩtũku nĩ ũkuruhanĩtie ciana nyingĩ iria itaithĩragia mĩthako ĩno ĩngĩ, na kĩrĩa rĩu ũrabatara nĩ kũnyitĩrĩrwo na njĩra nene. People, some children who are not talented in any other co-curricular activity, especially in schools, but when this came in, like in my school, we appreciate, and most of them, they were very curious about it, and most of them joined, of which I know if it is done in the whole country, things will be better for us. Timu ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũgĩa namba ya pay bill ĩrĩa ĩkũhũthĩra kũhothithia kĩgĩna gĩkĩ kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, angĩkorwo itanya rĩao rĩa gũkinyĩra ministry ya mathako rungu rwa Minister Rashid Achesa nĩ rĩkũringa ihiga. Angĩkorwo hĩndĩ twathiĩte Ethiopia nĩ twahotire kũinũkia silver medal. Kwa ihinda rĩrĩ tũngĩheo support nĩ thirikari na maybe well wishers, tuthiĩte hĩndĩ ĩno tũreharĩria gũthiĩ Germany, nĩ ngwĩciria timu ĩno ĩna ũhoti wa kũhota kũinũkia medals nyingĩ, tondũ bũrũri wa Kenya ũrĩa tũĩ ũkoragwo wĩ bũrũri wa ahotani na ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩ tũrĩ ahotani. Ihoya rĩao nĩ korwo thirikari yathikĩrĩria makaya mao na ĩtuĩke ya kũmateithĩrĩria mahote gũthiĩ bũrũri wa Germany kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia taekwondo. Handũ-inĩ ha kũmbũra mbĩri, Inooro TV kuma Mai Mahiũ Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.